reke na mabe matwiro ria moi na magiririe postmortem ngiko niki tondo na buntu ni uri ukuri kiu ni andu igona kendoi na nikio o maikia o matiri raikagio iciko igiri ukongererwo thimiti o iciko ithatu ukongererwo thimiti niguo ndukanarutwo ndanona mwiri ukirutwo America henjago irima ringi next rikarika mukagira ithanduku riu mwena ucio rikagucirio na nja thimiti ndio ndominite no je irima ringi next he hau he irima ria rikari riu mukarenja mutonyete tari muhunguru murenja tari itagwo ate tari handaki tari cave murenja riu mukaingirira hau mukarutira ithanduku mwena uriku kuma no yume na exhume gutoko exhume mwiri nigetha wiko postmortem utire mwini urendaga iko matiaririe horo ucio makirire ki koguo utire undu marauga can't tell me otherwise. Welcome guys turikaraga tukiraga andu makoto tinaria undu ucio ndungira kinyiro na hau ukinyire koguo kwaria no kwega gutire kindu kiruta ukorwo wina andu matangi gutetera ari ore ciana magutetera the marate mari na kindu mara benefit they are both benefit they are all benefiting ne mwe igwira ndigutida ngicokera nginya passport cese ni Israelwo ni ciurite atiri kura document icio the title deed ni kura everything is lost mwanake ahetwo milioni 5 akagure kirori ni muhiki iroetwo runi bengi milioni 5 ni irorire ndiamuri mekwaje kuruira bia milioni 5 ni irorire ndeto ciothe nda record ni ngurekordaga kuu kwa ubuntu no kogwiti ni geto pieces to ni ndigutira gihura recording tondu ni njui ni oyo ni andu aingi muno njui ucio igakorwo icuru ucio ni cio igakorwo ikiaria Kenya ngima ndaigire mureke twarie ndiratuthurire ihuha na uri mahihinye kana mari ukama makimatetera as long as oguo niguo kuri maundu mothe magwetwo kumuthimũria ubuntu ni mwaigua nginya Moseskuria ni urutire aigire atwarwo agakani makirega how does that tell you o acio magatuika mweniega muno matikaigirirwo ni marathukirio ritwa Moseskuria ni urutire aikio agakani athondekwo arihe that's the way it is. Home girl, hi, karibu sana. Nimesikia yote Dora Media no ameigwa imundu uma kwa ubuntu kwa iguru nigetha mutikana tinde tutikaigwa ndu gutwirwo ni mucene tondu muri irate tini dauma nacio mundu wothe wathie kwa ubuntu mundu korereire ubuntu life yuma na andu 5,000 itanagwa ni guire athina ahingure ngio ru mwakora ina andu 2,000 andu 1,800 macoka mamenya ni yacoka makinya 2,500 aria mamenyire ni hindi ireko andu mecirie nigetha igikari andu gutigatuika ni mucene nikio ndamwira aria othe maima kwa ubuntu moe moko tondu turi kiraga tunyitana kira andu mundu othe koragwo na TikTok account ni amenyire ubuntu ima live ubuntu all man 5,000 people listening ni agwikaraga kahinga comment section andu matikandike abari eika for long aiga no ginya abes asuge amenye gucunga mugambo nigetha he family member muheire horo no ginya ucungwo thauti ndakamenyeke ni uriku na gwakimenyeka tash dari America ri Kenya akinywa hi muraigite ndina mucene ngere amwiri cio pesa mari mathuru nicio na ngimera ko matikwaria matikanari imanjirie kwaria ni manjirie kuona ni mekurio nicio cianjia kuiyanu manjirie kurwa ndirake mwirire nirucia please gurucire kindu thie kwa ubuntu atakire arauma mutitengera kuore ora guthi kuigwa kana ubuntu ni umire live yumana ne muno muraika movement ni guikeirie link we ni guikeirie nyoni ndikomekia community ndiga confuse andu na meikia kiria kuri andu tatano gwendete andu maigana na wa muci aria the maima ritwa thimu-ini haha iguru ni onjikeirie ndacoka kuo ndakira ningi ngacia ringi nigetha andu matengere ametoka ni auma ni gwikirwo rucio andu othe no aria maiaga to video makoma murikithitio rucio ni makarekereria gutiro ndwahithania no kiria kanera protect aini ni ndona igua ciuria nyingi muno ciorio hau ndikendika matigakinyira no ciororio no cioreka ati he ciuria mekuragia makaganja makagicia no tutaramenya yes megothi makimenya betiaro ete ginya runi fegi agurire muthuri kirori ahithanie niwe weraceirie soke murekererie ciana teithie na actor the actor that was all acting ndimwiraga mitandao no kwina actor ingi muno kwina acting ikoragwo iguru taikuru cina na fikire uhikire nginya maica wake mathiire kwina ngeigana mamuiyaga through acting ndamwira gutire ndeto cia maciaragio Kenya ona ni cino ithomo ithira ndi uri ukire kuheana ndeto kire na maheni
aya na ndeto ndagirie kumura maundu mako me mama heni ndirona ko nindiraria maheni ndirarihagirwo andu makairwo mitandao-ini makigoyaragia ndeto cia jamba huyu mama anakuaga muongo sana anapiganisha watu anapezoea kutukana watu atatukana kila mtu nginya magekira andu cindano mathie embassy mareka no nyinukio ko ndiari maratathi nginukire ko ndari wa green card magethire. That's what people think is a joke. It's not a joke. Ndetiire njeragia mukamenya ko ngiriskio nani tondu ndetiire ndimwiraga haha ni iria muhithitwo Kenya ngima mutuire muhenagio ndu maga fake maundu na mukametekia na mukabae pio gakora andu makinumira kundu na kundu baba sasa hiki muda monini mugese ni ndiramuhenia ni ndiraria matondu wa mutumia wanju he mundu andikire message ya atiriri utire hindi gikorwo andu othe maraigo we no we wika waregana na undu ucio hani ngimura kaba ndeika njarie mayonge mahenanie ni in future maheni no mutumia gwetwo Kanyambu akinjira maheni me maguru makuhi ira mundu kiugo kiutu maheni matithia kuraihu maheni me maguru makuhi koguo meterere andu maria ndeto na mahenani maheni matingeni na wiki magithiaga hagiago mundu mwaka ndikira mundu message akamura na ndeto icio othe raigwe turaria na guku ayo gwetiguo kuri kau niguo kuri gutiakaga mundu o tondu na ndakorirwo ndamenya nginya komaga kirori iguru tona ndahurirwo thimu no mundu akinjira ndi family member wa bari fulani ni njui everything nithu twendagia kundu gwitagwo he mukawa wi kuu wendagia witagwo Ngathani kuria mumuhagira irio tondu ni orire ndakarihe child support na guku Boston na kuria kungi mutangiuria atiriri kiu nikio kiuria kiria ndoragia ni makire na nyumba ararega guikara kuo niki yes mwoki gwete ikaraga na guku muiretu ni aguria nyumba guku igite nyina ndagaikare kuo o ngikara te state ingi no uri ukagali state ni kuku ni ta country ni ta mundu akwirite Nigeria mutumia uri ahikitie Ghana ona tingana itikuhaniriirie nake acio ni te Botswana baby mama wa mbere wa keri nake ukaigwa eta Namibia eta Kenya yani si kuraihu pio nake uri urahikia wa gatatu ri nyina ni moka ni magia muci no mekuraihu pio we urenda guikara uri wika ucio wari uhiki wa ina gani ngimenya ai maundu mangi ni common sense kagai mathabu nigo njiraga andu mwanjie gucara ukoya karamu ukanjia gucora ngirabu state ya mbere ni nene turaigua kura gwetwo ya keri ni no bona muiretu oka agathie guku ndarathie kuria ndagaria gwika tura ya ngoyo ndagaria kuonia andu ngona matiranyita marathi makinumaga murenuma mugacoka mugoko wa kuga uya ngane ndari na mahetia uma tano ni ndiugaga undu nyendwo ndamenirwo nendo na ithairo ndimekite koguo ndimakaga ni kwendwo wa kumena ni amene niguo ngoragwo nduite itwereke nyendwo ni Ngai muna mungimena inyuothe na nyendwo ni Ngai I don't mind ndimaindagi Ngai tondu ora unyendete na ngimenwo ni andu othe nyendaga kwaria ma tukamenana mwaria madendagwo ndimenda ndetire marahe cia jamba ndeire uria turairwo gatirifu kangi na mihothitheri rahothithagio Kenya ni ya Karangu toyo tona andu ni maraio tonjia kunegena twateta ni andu mairwo ndamenwo ni andu ndarumwo ni andu othe o ngiugagereria makanitha itige kuiya andu omothe ni maninja inete maraiga andu mewira onao ni maramenya andu mewira ona taibai mweyuria atiriri makanitha maria me Kenya ni maigio kira factories andu mararega gwaka mawira niki ma create jobs ahunjia maramurwa ki riu Kiengei ni aramurira ngierira o mutumia uyu akihinde raini cietagwo na maramurire ungi mamuhingurire kanitha maramura andu tuku na muthenya makanitha mau marahingurire magutwara ku matiake mathukuru masange mbeca make mathukuru na tukuma support okorwo ni thukuru irakwo kana ma create jobs ma create factory ya ndokugiraga nguo China itumagirwo guta EPZ ura muhinde ahingurire makambuni mara thirikari ameha migunda mahingure makambuni nonsense kanitha no kwa muro iramura na matiake ma factory mone tukima support niwe ciana citu ikona mawira kwa ma factory manene ta maria ma Elon Musk magutura ngari Kenya ni aturaga marori tene ya kuria meta gwatia tena ni kwa factory cia gutura marori Kenya na ngari Kenya ni cia hingirwo ni ushuru mera thirikari goithie ushuru ngari turagirwo Kenya itige kuguragwo Japan no gukuria murakuriria ma Japan wira na thongo wira nigetha na Germany nigetha mature ngari mamutumire o riria mungicokaniria mbeca icio handa gutindokia murando kihorera hingura ma factory uteithia andu no tondu marenda andu othe makorwo othe me oppressed mena thina wa gutuma moka mathiko-ini maruta milioni imwe mukoigua tari Ngai woka kana mamuhe milioni ta icio ithano mukoigua tari o Ngai ni maraheana andu igana marathikagwo muthenya ucio matinaheo ira rio campaign ona kuruta ona mugithika mundu ithanduku ria goro ati ona mumuthike wega ati ona muthike ura murenda kuga ni wega na mugiririe tumenye gitumi kana postmortem yikwo you are still dogs timetrio ngui othe marari ku kana mundu netua murata kari muhunjia no uramuthikaga
ni ungirorithie kiuria twathika mundu wete tutoi kira kia muriri ona kana we mu bishop ureciragia na itinona mucirika waku tuira kuheaga bia ndaneko postmortem. What did you know? Urenda gutuhitha ngiro tomota mai maku na mukera andu magathi kota funda ninyi mwathi kota funda kuhithania maundu ni undu wo hinga ni ndeto ni cia kianjia kuma na mirimu ya mwamubandikire juju ni mwathire kuga na kanua ti test cia kilo jani jadi marahakanite kundu gothe maundu mekwo faster aini marahakite nginya mabicobu okay kitiri meherete horo thire magayane mbia ikurutwo bata wa maronaga mbia no matiga andu na question mark tutigakira ndeto ici nginya mwaximu mwire cio mwike postmortem mwenda ngire mugeka postmortem niguo King Blaze mundu reciria ta mundu kiu ni kiuria kia mbere kingirorithio. The thing was surrounded with dramas. The whole scenario was surrounded with question mark. Tungia gwika postmortem ka postmortem ina goro ukira maundu mothe marahuthikire ukira milioni cia ithano iratuika ciirwo nonsense. Ka postmortem iri hagwa mbea cigana Kenya karia bilioni cigana icio matangira cangire nginya akuite akua ni kwaga 250 akua ni andu kurega kuruta thakame yao riu acoka akua ndanekwo make sure ndanekwo postmortem ndanathimwo mundu ramenyeka nginya na andu a thirikari na ngiraheirwo nginya buri ndikana marakanite nginya moca ndigekithie postmortem oho ndiki giki kirahithanagio. Yes riu manjia kuga murume ugire ni igua rutaga riu ni manjia kurehe ndeto ingi ng'eni turamenyete mukurehe ndeto muno no history ya thibitari ni ingi magui ndora media tukumenya no hithete akauga nake ni uri ungi kwina michezo ya paka na panya. Now I understand why Wadeli alisema kaburi iwe cemented ona cement ithiria mwira heja irima ringi ha next riari kari mukaingiria gicakuri kiria gia gioci nginya mukira gitagwo ke forklift kiingiragio gikari guciria haha mwena itimageria haria riagereire rirutagirwo next irima ringi ri hajago ha next to nginya rirutirwo hau marahakite ucio mubico wega biu linyo muroni rira thimindo ritikaiywo ni ria goro no ni kurihinga wira completely kuhinga evidence kuhinga evidence thimindo evidence aya useless and dangerous dogs. Yes nikia mwigire metirwo magui ni Isaiah 56:11 andu amahana magui andu akoroku andu matahunaga magui matangihuna magui makirite ngui nginya cia githaka tiagio na hanini useless na musa ndrure question tugutura na ciuria ona kama mangerekire iko mahakanage aja thomo uria marenda ukira kugiria. Yes evangelist muruga nego mikava atire nego kava urisia jirie kuma muri na raire kiravu na family member kaire tuga family yo ete akomba obete andu eri family ni imwe na mwanaume alipewa ka 500 million we mwana keke gohe kiria kumbe ni gutumeire link ngakwira tengera ku Mkenya kana sati Mkenya dona ni Mkenya discover ni ngumuikirie link